Ni atumia gĩcigo-inĩ kĩa Ololunga kaunti-inĩ ya Narok maihũrĩtwo nĩ matukio maingĩ makĩenja barabara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkĩte kwa ihinda iraya gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atumia macũngĩrĩirio nĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ thutha wa atongoria mathurire kũmatirika na gũcũngĩrĩria mĩhang'o yo kũigũtharara itũra-inĩ rĩrĩ. Sisi hatuna barabara na sisi tunalipisha tax na sijui tunalipisha ya nini? Aikari a gũkũ arĩa ao nĩ arĩmi a iria maugĩte makoretwo na ihinda iritũ makiumĩria iria rĩao ndĩri-inĩ. Barabara yetu ni mbaya sana, hata hatuwezi pita na maziwa. Ni shida, tabu sana tukipita na maziwa. Naona shida sana kama hatuna barabara. Kwenda kusafirisha hiyo maziwa inakuwa shida. Mpaka hata mimi nakosana na wenye mimi nausia maziwa juu ya barabara. Ninaenda saa ingine na mwagika, pikipiki inaharibika kwa njia ya barabara. Ona atumia aritũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ macũngĩrĩirio kweherwo ciana barabara-inĩ kuona gũtirĩ ngari ciĩtĩkagĩra kũingĩra matũra-inĩ maya. Mama kujifungua ni mashida sana. Tuko shida sana. Wamama kujifungua hatuna mahali ya kupitisha. Sasa sisi tuko shida kabisa. Hatuna kansala. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte nĩ megũtabania mũrũrũngano ona atongoria maga kũingĩrĩra thĩna ũyũ na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.